Aikaria mwena wa Gategi sub-county-inĩ ya Mwea gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya mũhuro nĩo ambere kugunĩka kumana na tabarĩra njerũ ya ũrigiti ĩrĩa ĩrananio madaktari mashinani na ĩrĩa ĩrugũrĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Embu. Ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũreherwo ndagĩtarĩ gũkũ hakuhĩ na ithuĩ na nyuma na thĩna wa mũgongo na ona ũrĩa ndagĩtarĩ na arĩa maragũteithia kũrĩa ũgũthiĩ nĩ ndateithĩka mũno kinya ndĩraigua nĩ ta ndagĩa no honio na ndaheo ndawa. Njokeirie outreach ĩno nĩ gũka gũtũrehera madagĩtarĩ marĩa tũtahotaga kuona specialist to mũthĩ tuma na specialist wa ciana na niĩ nĩ ndona services icio nĩ njega na ngũhoya kaingĩ mũkage mũno nĩ ũndũ aciari arĩa mena thĩna wa ciana cina mawathe nĩ matihotaga gũkinya na kũu nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia gũtũkinya Embu. Rungu rwa tabarĩra ĩno thirikari ya Embu ĩrehete hamwe ataaramu a maũndũ matiganĩte arĩa marĩkoragwo na gĩbarũa gĩa gũthiũrũrũka matũũra-inĩ na kũheana motungata ngũrani na thogora mũbacĩrĩre. Twĩna madaktari marĩa manene ma morwaru mbalimbali, twĩna andũ akona andũ a blood pressure, hypertension, twĩna andũ makona akina mama nũndũ wa ciana, twĩna andũ ma ENT, twĩna andũ ma morwaru mbalimbali, twĩna ma consultant acio monthe muthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia ũrigiti kaunti-inĩ ĩyo na njĩra ya kũnyihiria aikari thabarĩ ndaya cia gwethana na thibitarĩ na oho nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũnyihia mũhatĩkano wa arwaru mathibitarĩ-inĩ. Wakati tunahudumia wagonjwa nyumbani, tunapata wengine hawezi fika kwa hospitali kwa sababu ya challenges, wengine hawana pesa, na leo tumefurahi sana tukishukuru Wizara ya Afya pamoja na serikali ya kaunti kwa kuleta hii huduma karibu na sisi. Those patients wenye tumeona leo, all of them were referred in one way or the other to either level 4 ama level 5, lakini hawaku manage kwenda. So we've learned that our community iko na a lot of challenges. So we are hoping this initiative itawasaidia because wale hawana fare ya kwenda Embu ama those level 4s in the county watakuwa wanajifikisha na tutaendelea na hii. We have just started. Rungu rwa tabarĩra ĩno aikari aingĩ marerĩkana magunĩkĩte na motungata ma gũthimwo mĩrimũ ya maitho, thĩna wa cukari o hamwe na thĩna wa gũteng'era thakame. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.